Gatigo tuashira no ne gokiendana kwa mwaria gokiura kwa mukiri kworire tene nakio kiri ngoro igitire kia hotana atukorwo twina mutonya Njenga thini wa studio cito ruciniro muthi tukimurika cigie magatheti na maria mekireirwo urito na we mwena ucio tugacokia ngatho muno makiria atwamenya tutikiri oiki mutonya kwirwa atia morning to you ni kwega muno rucini gitu ni kwega kuria mwena wa Sigo na Kikuyu andu ni ega na methayo tũrathiũrũka Kiambu tukirokire tene twakiuma gũkũ no kuo tũgũthiĩ tũgĩkaria ĩni andũ nĩ maregete kwĩyandĩkithia biũ ta ikia kura andũ nĩ maregete mũno kwĩyandĩkithia na mũno kaunti itũ ya Kiambu nĩ ĩkoretwo notorious nĩ notorious tondũ nĩ ĩrarĩ na target ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya tũratanya gũkorwo tũkĩandĩkithia aikia kura erũ 385 nginyagia haha twandĩkithĩtie o 18,000 wakiona gapu yo ni nene even in terms of percentage ni ithuĩ tũrarigia harĩa kĩanda na to Kiambu tu Murang'a Nyĩrĩ Kirinyaga Nyandarua Embu Meru Tharaka Nithi ni ithuĩ tũtigĩtwo mũno thutha IEBC ni rakĩrutire target yao mũthenya wa ira ĩragĩrĩirwo nĩ gũkorwo wiki ya gatatũ maragĩrĩirwo nĩ gũkorwo mandĩkithĩtie aikia kura erũ 4.5 rĩu thaa ici marakiuga tũrakĩandĩkithirie 800,000 na twatigia thiku mugwanja tu tigwĩkaga nĩ magĩkorwo mahota gũkinyia hau we no nĩ kũroneka kwĩna reluctance nene mũno ya aikia kura aya ageni na mũno mbeũ njĩthĩ na observe ura tariki kiraria kiria kĩgĩkani kiratũma magĩkorwo mbeũ njĩthĩ ya makĩyũmbe wa mbere gũtirĩ na nditi nene ĩrekĩrĩrwo nĩ thirikari na wanasiasa tigo kwandĩka hihi nenda-inĩ na kũnegena kũrĩa ndũrona maũndũ maingĩ activities nyingĩ cigĩkĩka mashinani ũngĩtoka kũringithania kahinda ta gaka mwaka wa 2017 hĩndĩ ĩrĩa twandĩkithagia andũ nĩ meyandĩkithĩtie aingĩ mũno kaunti ta itũ ya Kiambu kĩhinda ta gĩkĩ nĩ twandĩkithĩtie he target twahingĩtie gĩcunjĩ kĩa 90% kĩa arĩa tweciragĩria nĩ magũkorwo magĩikia kura wa kerĩ gũtirĩ na inspiration nene kũrĩ atongoria hihi arĩa me mwena ũyũ a kĩrĩma hihi gũgakorwo gũkĩoneka ta hatarĩ na mũndũ wĩ harĩa igũrũ witũ koguo hakaga gĩtũmi kĩnene kĩa andũ kuona bata wa kwĩyumĩria na wa gatatũ andũ aya nini nĩ ta mateanĩirie mwĩhoko na wĩkia wa kura na kana ũgarũrũku ũrĩa ũngĩũka kũhĩtũkĩra wĩkia wa kura thĩinĩ wa bũrũri ũyũ makona hihi ta mathuranaga hihi andũ magathiĩ gũtindĩka maũndũ mao makaga gũtindĩka maũndũ ma mbeũ njĩthĩ kana maũndũ ma aikari a bũrũri ũyũ na koguo tondũ wa maũndũ macio ũkona andũ rĩu matirona bata mũnene wa gũkorwo magĩthiĩ kwĩyandĩkithia maitaikia kura erũ na IEBC nĩ rauga maita maingĩ twahota kwaga kanya kangĩ ga kwandĩkithia andũ rita rĩa kerĩ ta ũrĩa gũkoretwo maita marĩa mangĩ tondũ wa ũkunderu wa budget na koguo nĩ kaũndũ hihi kagĩrĩirwo nĩ kũrorwo andũ metĩkĩre kwĩyandĩkithia kahinda-inĩ gaka thikũ ici mũgwanja nĩ Mũkenya nĩ ũrĩa ũmwe nĩ ũrĩa wa gũteng'era ndagĩka cia mũico ngwĩciria kahinda gaka ka wiki ĩno ĩmwe andũ othe nĩ makwĩyumĩria matindĩkĩrĩrie na mathing'ĩrĩrie andũ aya nini mathi magaikie kura nao metĩkĩre na tũkĩmone makĩara raini tũkĩhope rĩu kahinda gaka nĩ tũkuona IEBC ona ĩgĩbocwo rĩu ku extend target tondũ ũrĩa andũ makĩyumĩrĩtie ĩni gatũnĩ maũndũ ma ũgĩikara na gũtuĩka rĩu nĩ kũroneka andũ kuma 5,000,000 arĩa matanyĩtwo gũkorwo meyandĩkithĩtie kana kwĩna andũ ta 5,000,000 matagaikia kura kana matagathurana tondũ wa ũmaĩrĩria toyo very true kũringana mararĩ na target ya 6,000,000 kwambata ya arĩa maragĩrwo nĩ gũkorwo makĩoithio kĩhinda kĩa wiki ici 4 rĩu kuga atĩ nginya tũtirĩ tũrakinya 1,000,000 nĩ kuga hena gĩkundi kĩnene mũno gĩtakwĩyandĩkithia surprisingly gĩkundi gĩkĩ kĩnene mũno nĩ kĩa andũ a kuma mĩaka 18 nginya mĩaka 20 arĩa ũmũthĩ mareĩta mahasla mareĩta macabara arĩa mena kahinda kanene mũno ga gũkorwo makĩenda gũtungatwo na makĩenda kuona ũgarũrũku thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na no mataretĩkĩra kuoya kura rĩu koguo nĩo magĩrĩirwo nĩ kwarĩrio na njĩra nene hihi na maringĩrĩrio mũno gũkorwo makĩoya kura angĩkorwo nĩ marenda maũgarũrũku marĩa mangĩkorwo makĩenda mekĩke bũrũri-inĩ reke tũmaringĩrĩrie na mahũthĩre wiki ĩno ĩtigarĩte mathi magithie makarani macio thayũ na njĩra ya kwara nginya maraini macio nĩguo karani icio nĩ maragĩkomete wiki icio ithatũ marakomete wiki icio ithatũ tũkĩhirie o ta mũtugo wa Mũkenya nĩ magũkĩyumĩria kahinda gaka ka mũico ĩni tũna maũndũ ma gũikara haya tũgĩthiĩ na mbere reke twaranĩrie nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira we wĩna kura wagĩte kuoya nĩkĩ na rĩngĩ arĩa mataroya ũngĩmera atĩa nĩ tũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria Facebook Kameme TV Kenya Twitter nĩ @Kameme TV Kenya ndũmĩrĩri nĩ 212 na niyo njĩtamaina kĩhumo thĩinĩ wa Facebook ĩmwe kwa ĩmwe tũingĩre ngathĩti-inĩ citũ
na ndrona ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩirwo ũritũ mũthenya wa ũmũthĩ ngathĩti-inĩ ya People Daily nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩama kĩa ODM na mũtaratara ũrĩa kĩnaguo. Kĩama kĩa ODM na mũtaratara ũrĩa kĩnaguo wa gũgeka ithurano cia wamũrani wa ciama nĩcio twĩtaga party nominations. Na mũnini wa kĩama gĩkĩ Wycliffe Oparanya ũrĩa no governor wa kũrĩa Kakamega aroiga we nĩ agakorwo akĩrutĩra sacrifice we personally atigĩrĩre atĩ nĩ kũrĩ na nominations cia ũma na waragania no kũratuĩka atĩrĩrĩ ũndũ wa mbere ũrĩa matanyĩte gũkorwo magĩka nĩ atĩ nĩ mathurĩte atĩ kũndũ kũrĩa kwĩna mũndũ wĩna igweta inene nĩ magakorwo makĩoya mũndũ kana gũthura mũndũ ũkorota mũndũ mũndũ wĩna igweta inene kũndũ kũna nĩ arĩkoragwo akĩorotwo handũ ha gũkorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa nominations. Ũndũ ũngĩ kĩama kĩa ODM kĩrakonyo gĩkiuga nĩ atĩ gũtigakorwo kwĩna nominations cia mchujo nĩ tondũ wa kĩ kũratuĩka atĩ nĩ maikĩtie ritho na makona atĩ ang'ethanĩri ao magũkorwo makĩhũthĩra njĩra ĩno gũkorwo magĩthiĩ gũthura mũndũ ũrĩa ũtarĩ na hinya mũno na nĩgetha makahota kũmũtoria kana kũmũiga thĩ gwakinya nĩ gĩthurano kĩnene. Ũyũ nĩ governor kũrĩa Kakamega Wycliffe Oparanya arakiuga atĩ kĩama gĩtigakorwo gĩkĩhũthĩra mbeca kana gĩgĩte mahinda guoka nĩ ũhoro wĩgiĩ gũthura andũ kũrĩa kũramenyekana already kwĩna mũndũ wĩna uge mũnene na kũratuĩka kĩama kĩa ODM thĩna ũrĩa gĩkoretwo kĩnaguo mũnene matukũ mahĩtũkĩte nĩ ũhoro wĩgiĩ nominations tondũ itikoretwo ciĩ fair. Very true. Matikoretwo magĩka nominations ino waragania na andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩnegena mũno na mũno arĩa marahũranĩra iturwa thĩinĩ wa icigo tofauti cia ũmbunge cia ũgavana cia women rep cia senator nĩ wĩiguaga thutha wa ũhoro ũcio andũ aingĩ makĩnegena mũno makiuga citinekwo ũrĩa kwagĩrĩire candidate ũrĩa ũragĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩoya ũrĩa andũ marendaga ti ũraheirwo tigiti kumwe makaheana direct nominations na hihi kwĩna andũ nginya mararĩhĩte nomination fees na koguo nĩ kaũndũ gakoretwo kĩho na tũkĩama-inĩ kĩa ODM nĩ ciama-inĩ ciothe tũngĩrora nginya ciama-inĩ ici ingĩ tarĩu niĩ kwa mũhano tarĩu kĩama gitũ gĩa chama cha kazi nĩ njũĩ nĩ kiugĩte gĩtigathiĩ gwĩkithia nominations iria cia kũrĩa mũingĩ-inĩ cia gũthiĩ andũ kĩharo kwara raini na gũthura mũndũ o to ODM ĩrauga ũtiganu no atĩ itũ ĩgakorwo ĩ digital ĩgakorwo ĩ USSD andũ makaikia kura na thimũ. So ongorwo wĩ registered voter ĩkahũthĩra database ĩkamba mũkaload database ya IEBC ongorwo wĩ ward ta kwa mũhano ta kũrĩa nyumĩte ward ya gwitũ gĩcagi mũciĩ-inĩ ya Sigũna ndũngĩikia kura wĩ wa ward ĩno ĩngĩ ĩriganĩte ya Kikuyu kana ya Mũgũga no wĩkire wĩ wa Sigũna tondũ ĩyo nĩyo database ĩrĩa ĩho mũgaikĩria candidate ũrĩa mũngĩenda kuona akĩrirũkia bendera ĩyo ongorwo nĩ kĩa ũmbunge gĩcigo kĩa ũmbunge no ũkorirwo wĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩu kĩa ũmbunge na ndũngĩikia maita merĩ na koguo ciama nyingĩ nĩ cirageria mũno kweherera ũhoro ũyũ wa nominations cia iharo o to kĩama kĩa ODM kĩreka tondũ nĩ gũthiaga gũgatuĩka atĩ ciama nyingĩ wamenya candidate opponent kĩama kĩu nĩ magũthiĩ gũkũhe mũndũ strong ũkona kĩama gĩkĩ kĩngĩ tondũ matiragĩka nomination mũthenya ũyũ niĩ ngoka kwĩra andũ akwa niĩ ndingĩenda gũcindana na Maina Kĩhumo ngumĩre na Maina Kĩhumo tũngĩũka kũng'ethanĩra nake kĩama-inĩ nĩ akanũnda koguo tũgwĩka atĩrĩrĩ tũgũteithĩrĩria harĩa candidate ũyũ ũngĩ nĩgetha akagũtha Maina Kĩhumo nĩgetha niĩ ngaface candidate ũyũ ũngĩ weak na nĩ wonire ũhoro ũyũ ũgĩkĩka nginya hĩndĩ ĩno ya by election cia Mũgũga na Kĩamba hĩndĩ ĩrĩa Jubilee yakinyire handũ ĩkiuga anga UDA nĩ ĩrenda kũ infiltrate gĩthurano gĩkĩ twĩ candidate arĩa weak nĩ kwarĩ na kamũgwato hau kabere atĩ nginya Juja nĩ kũrĩ na nginya Juja nĩ kwarĩ na kaũndũ ta kau koguo ti hĩndĩ kaũndũ gaka kanjĩ nĩ kaũndũ gakoretwo keho ciama-inĩ na koguo ciama nĩ ciretigĩra atĩrĩrĩ tũngĩkorwo candidate witũ nĩ Mũtonya wa Njenga gũcoke gũthiĩ gũtuĩke hena andũ marenda gũtũhe candidate weak nĩgetha candidate ũyũ weak akahota ũyũ amweheria nominations-inĩ nĩgetha tũgakorwo na nĩgetha ithuĩ tũkaface candidate weaker harĩa gĩthurano mũico-inĩ na nĩkĩo ũrona rĩu nginya kĩama kĩa ODM gĩkiuga ũũ ũkona nginya Oparanya governor especially ũrarĩkia tamu yake ya kerĩ nĩ agakorwo na mahinda maingĩ mũno ma gũkorwo akĩrora maũndũ ma kĩama tondũ hihi gũtirĩ gĩtĩ kĩngĩ agũgĩkorwo akĩrũgama agũgĩkorwo agĩrutĩra kĩama wĩra ena mwĩhoko atĩ kĩama gĩake nĩ gĩkarirũkia ũhotani wa gĩturwa kĩa presidency hihi akaheo wĩra wa CES kana CS thĩinĩ wa thirikari-inĩ ĩyo na koguo mũndũ gwĩtwo Oparanya akĩaria ũmenye nĩwe vice chair kana deputy party leader wa kĩama kĩa ODM na koguo nĩ mũndũ wĩna uge mũno thĩinĩ wa kĩama kĩu na nĩ mũndũ
ukigwa kiario araria we murugamo wa kiama kia ODM ungirora ginya kiama kia UDA thaisi marathi magi pinpointaga candidates kundu kuingi in fact kwina muhuhu ate already ni maramenya andu aria marenda ni mekite surveys yao magoka Kiambu magathie Nyeri magathie Murang'a wa maigua Gatanga wa maigua Mathira wa maigua Kikuyu wa maigua Naikuru already ni majite kuhana ta maraheana tigiti kuri candidates kana mena candidates iria favored ciama nyingi ni cirenda muno kweherera mchujo haria tondu so kiuririkane hari ha mchujo uguka kuhumithio ni andu matagakorwo ho irebe-ini haria muico tondu andu ingi ni mahuthagirwo nominations ni kwehera mehagira no riu ni getho na makangiginya makaruga makaiga ndirari free and fair ukona ni mathi mwena uyu ungi na koguo ugakorwo nginya muhuko riu nginya ni uhotomire tondu uhuthirire bia nyingi muno kurwa na Maina wa Kihumo Maina wa Kihumo auma nominations ri ona ndanetikania na maumirira macio ni aruga mwena uyu ungi kana athi ni ecaria kiama kingi ningi ni mwacokanwo nake kaundu mungi avoidire kuma kiambiriria ungiugire Maina wa Kihumo ni popular tumuhe tigiti tumunyitirire aturite na kiama giki undu ungi ni ati ciama nyingi thini wa nominations na niguo undu mwe wa maria mundu gwitwo Oparanya aragweta ni ati muheaga candidate kanya gaguka kurugama na kiama kianyu kiama mwina andu maturite mamunyitirire kuma grassroots magaga popularize igakinya hau ginya ati ni kirendeka ni andu aya angi nikio marenda kurugama nakio mucoka candidates acio anyu na aria matumite ginya mutuike popular mugakora riu ni murahurana nao kana ni murathi kuma subject nominations magathi makarigwo out ni andu marari na mbeca nyingaingi na koguo candidate ucio eventually hindiria ehera muka weekend kiama na ni urona kaundu gaka gagikika taru kundu ta Kirinyaga county kuri urakora riu taru governor wa iguru thutha wa kuhura UDA na hinya wake wothe wa thirikari yake ya county riu ni araingirire UDA na mundu uria riu turite ewa kiama no giakite against wave ya abunge othe a Kirinyaga tondu gutiri mubunge wa Kirinyaga urari wa UDA uracokotaga UDA senator wa Kirinyaga ndakiaragia maundu ma ciama tondu we akingirite independent akahurana na governor na deputy wake kahinda kau gothe no riu hindire kurakinya karurigini thutha wa kugiginyana na kiama kiu mundu gwitwo Wangui wa Ngirici na kuonia andu a Kirinyaga uria kiama kia UDA gikiega na gigia bata riu ningi opponent uria uturite umugiite miaka iyo yothe riu kuratuika nginya riu ni ararugire na akoneka ta gutuika riu nginya favorite ya we uturite na kiama koguo ni kaundu ciama cirageria ku avoid nigetha citigate andu ao aria bata na aria mangimateithia hihi gukorwo makioya kura matura macio andu acio mararugama okay nituguka hau ni tondu rivoti iri ngi tugukorwo tugikimurika nino ya Waiguru gukorwo agithie kuria kambi-ini ya UDA tugithii na mbere na kumurika maria mekireirwo uritu ngatheti-ini citu rucini rwa umuthi no reke nyambe nguririkanie ati wathie kuria kwa Ginland Housing Development Company Limited aya ni gukora mena project njega muno makiria project yao njeru kuria mwena wa Juja Farm mena broti cia 50 by 100 na brotishi thogora wacio ni ciringi 650 guko kwina mweke wa kuriha na njira ya kahora ni utugaga na kingano installment Ginland marakunyitithania na bengi ya Equity ukaheo ngombo irio ririhaga oro kahora wati no ukorwo kiriha tu 15,000 tu hari o mweri 15,000 o mweri ni deal njega muno makiria uguo ni kuga gukorwo ugithie na mbere na gukuria project na brot yaku utari na stress fatani utie agreement yo no ukorwo ugithie na mbere ona no ikarage gwaku urariha tari rent urariha na ni brot yaku urariha brot ici ci kundu gukurite muno kwina mai kwina thitima kwina mathukuru kwina vara na ni kurathie na mbere na gukorwo gugiakwo na njira nene ona mafarafara marami magithie na mbere na gugiakwo ni tondu uhoro makiria etikira guthie thimu-ini yaku na nigetha wikire namba ino ya 0742 81 9000 0742 81 9000 kana uthi wabici ciao githura ikia 44 hari iguru Alexo petrol station kana Thika Victory Plaza 4th floor room number 4 to Ginland Housing Development Company Limited where plots are affordable. Tukima kwa Ginland no gumenyithie no guhe tubeca tunini tubeca tu no ukorwo ugethie wigithie kuria kwa Ginland na nigetha ukorwo kigia broti ni thini wa thimu-ini yaku M-Pesa paybill number witikira ukorwo ugikira namba ya 771 6393 771 6393 account ni mwarega kiugo pata tumeciringi gana rimwe ni ngukune 150 paybill number 771
6393 account ne mwarege kigo pata utume shiringi igana rimwe wihotanire ngiri igana ria 50 tukiinikireria ithaa riri muhotani witu wa mbere tumukanyithie mbeca icio ndina tuthithi wa karatathi ga gatano na no de twerie kiri karatathi ni ka mbere guko igie wa iguru na Deputy President William Ruto ni yela nugu nugu turakiaria kwa hinda riri karatathi ga gatano ni karitaririe wega uria muni governor wa county ya Kirinyaga Anne Waiguru arakorirwo agigethie thiini wa kiama-ini kia UDA na rakiri na MCs kuma 23 aria marakorirwo agithie nao kuria kwa UDA nawe arakiuga ati thutha wa guthikiriria na thutha wa kuhunga mahuri ni arageire na ugi atarari naguo hau kabere na aramenya kundu ni kwa UDA otoguo ndiragikwira ni ati kana uguo twakigweta nake mubunge mutumia county-ini ya Wangui wa Ngirici kuratuika ni aranyititwo geni thiini wa igongona riu no ndanakorwo agikinya arakorirwo akinyita Waiguru ugeni na njira ya mitambo ya social media arakimwira we nioke nyumba wati ni nene muno ni magukorwo magigitirithania na ni magakorwo magikimenya no gukorwo na uge munene guoka ni kuhuranira giturwa kia governor kuria Kirinyaga ni kundu kuguciriria andu matiganite Waiguru ni arenda kurwira giti giake Ngirici Wangui wa Ngirici ni arenda giti kiu kia governor Mheshimiwa Martha Wangari wa Karũ nake mundu gwitwo Joseph Ndathi ni aroka ona mubunge uria wakiri mubunge wa kuria Ndia Njeru Githae na kuragituika mundu gwitwo Waiguru ri ona kandi ya munini wa governor wa deputy wa president ri kurona tata gukorwo agitindikirwo kandi terio metha-ini ni twa Waiguru akoretwo akioneka maita maingi ta arenda gukinyukia na irario it was a matter of time niri agutara makinya make one riu ni kihinda ni gikinyaniru ya gukorwo ngiruga mwena wa UDA ni kurikana ni kuri ka video gakaraturite kathiururukite nenda-ini ka Waiguru akiuria andu gwake mukwenda thie kiama kiriku na magakimwira manirire turenda thie UDA na akiwa ni gugifuata uge wanyu na koguo Waiguru gukorwo agithie kwa Deputy President William Ruto ndurari undu uratumakirie muno tondu ni tureciragiria Waiguru ni agukorwo akiruga mwena ucio riu uhoro uria riu wiho munene no uria riu urekirirwo muno ni riu haro cia Kirinyaga riu uria cia thondeka wa mbere ni kuri na women rep Wangui wa Ngirici uria uturite na William Ruto kuma mwaka wa 2017 kuma hindi maumukanirwo na president na makioneka o mundu tarathi na njira yake na agakorwo akimunyitirira muno na ni maka kiama kia UDA muno me hamwe haha naho hena mundu gwitwo governor Waiguru uria ni governor wa mwena ucio na ni urari point man wa mwena uyu ungi wa kieleweke kana uria urahana gatora support President Uhuru Kenyatta na mwena wa handshake na governor Waiguru ni aratindikite muno maundu mau ni kurikana nginya governor Waiguru niwe wokire na phrase area ya kuga you can only rent a Kikuyu but you cannot buy one kuga no kobore mu Gikuyu no ndungihota kugura omwe akira deputy president ona acio mwina oku mwena ucio ri no kahinda tu kahinda gakinya ga gucoka mucii ni magucoka mucii na moke manyitirire mwaho uyu turi no ngwiciria uhoro ucio ndona gituika wa gukinyanira governor Waiguru ni arakideclare we akiri mwena uria wa mwaho ucio wa kiama kia UDA ni tukwenda kuona hihi ni tugukorwo tukirora uria nominations icio cigukorwo cihana mahitia maria manene mundu gwitwo governor Waiguru arekire ni guthie ku na arathi na sitting MCAs tondu ni kuga cycle ya siasa ya bururi uyu uri na noguo ukoragwo wi thina nginya na mwaho wa deputy president wa gukorwo agifuatwo na abunge aria meite-ini handu ha aria me popular mashinani tondu thina ukagira ku thina ukaga ati a Kenya ri o mwaka wa githurano ni gukoragwo na turnover ya atongoria 70% ya bunge othe ni mainukaga mucii koguo kungiuga bunge othe methini wa kiama giaku ni kuga 70% makainuka methini wa kiama giaku angikorwo ni MCAs thiru kwa muhano gwitu Kiambu County kuria ndari MCA out of atongoria 60 MCAs aria mari athure no mwe tu acokire 1 out of 60 uguo ni gukwira atia andu 59 makira andu 59 he 60 ni mainukia nuona koguo gukorwo na andu ayo othe ati andu aria meite-ini ni mokaga hihi na kamurigo kao ka baggage ya kindu gitagwo incumbency ati uyu ni arakoretwo ho
he mundu utarakenetio niwe tondu ndunamekirira mai na ni wamereire he mundu utarakenetio niwe tondu he bara wamereire na nduna makira he mundu waumire basari hihi kana waiguire ta aumirwo kamweke kau gakuheo basari na njira itagirire na ni abataire na ni uhoro ucio koguo he kaundu kamurigo mundu wigiti-ini okaga nako hindi ya githurano gatakoragwo na mundu uroka fresh na koguo hindi iria andu acio othe gwatuika riu nio maroka kuhana tario maraguspia hendera campaign yaku ni irituhaga ucoke uririkane to atumia acio eri atongoria maracindanira giturwa kiu na tigiti wa kiama kiu Njeru Githai ni aroka aturite mubunge mwena ucio wa Kirinyaga county uria wari mubunge governor wa kou atanarutwo ni mundu gwitwo iguru mundu gwitwo Ndathi onake ni onanitie interest ya gukorwa kienda kuhuranira giturwa kia ugavana kuhitukira kiama kia UDA kugu ni gugakorwo na githigithanio kinene muno na nditimurano nene muno thini wa county ya Kirinyaga nominations ini cia kiama kia UDA na hii fallout iyo yahota gwakorwo njuru muno tondu aya ni andu riu mahana tari thu citangiteithania kana citangicoka cinyitithanio ni hinya muno wige mundu gwitwo Waiguru na Wangui wa Ngirici metha imwe ni hinya muno wige Waiguru na Joseph Ndathi metha imwe koguo hindi iria uguthi nginya haria nominations o uria maumira mariuka no kurigia andu mataritikania namo na koguo ni haro igukorwo inene muno no coke uririkane ona thegia guthii nominations uguo wothe na muhithire mbire ciothe mukuthira mugika nominations na hiyo na ikorwo free and fair na mume na mundu umwe kwina mutumia ngatha ya ruriri mundu gwitwo Martha Wangari wa Karua wina kiama giake kia NARC Kenya wikarite hau kando 2017 Governor Waiguru na governor na mundu gwitwo Martha Wangari wa Karua matiganire na kura 10,000 thini wa githurano kiu Jubilee ina hinya uria wothe yari naguo inyitirirwo ni President Uhuru Kenyatta mundu wa gicigo giki kia Mount Kenya na William Ruto mena hinya uria wothe mari naguo matiganire na gap nini muno uguo ni kuga ati ona thegia nominations ici ciothe governor mundu gwitwo Martha Wangari wa Karua ngikaneciria kurugama giturwa kia governor no magakorwo magifacana no rio kaumira muhotani haha no toria tukugwetete ari ha nominations ndui kana aria makahotwo haha ni makanyitirwo rio kahota ka magathi ku support candidate uri ungi ugakorwo riu mwena uyu ungi uri ugakorwo ena kiama tofauti nja wa UDA na koguo ni kaundu ga gwikorwo gakirorwo na mbere no Kirinyaga riu mwakini wa kana na andu ni macora raini na riu ni uri ugutharia njata mbere gatemanwo ku yes gatona maundu ma gwikara ni ndeto iguthie na mbere na kuguciria maoni matiganite ni tondu otogo wakiuga mititu ino mutitu korona gatari mutitu muraganio maita yes na hena uthuthuria ndiraigua mwiri gawika kiama kianyu uthuthuria no ama ni kiama kana kiama gitu kia chama cha kazi ndiraigua ni murekirio uthuthuria turekirio uthuthuria na murona uhoro wa national politics na turakiona uria na turaruta tondu mundu gwitwo party leader witu Mheshimiwa Moses Kuria ni aramikirire nenda-ini na aragitumira nyumba cia mohoro na arakiuga nie kuringana na uthuthuria wakwa uria nyonete githurano giki haria riu turorete haria turugamire korwo no gikwo muthi murugamo wa andu na icigo tofauti uhano na arakiheana na arakiuga korwo ni race andu othe ana hihi korwo ni mundu gwitwo William Ruto Raila Odinga Kalonzo Musyoka na Musalia Mudavadi othe magithire feini William Ruto agitongoria na 40% afuatwo ni Raila Odinga na 36% hena Musalia Mudavadi na 12.5% na hena Kalonzo Musyoka na 9%. No kungicoka guthie kuringana na uria kwina mendekithia ma ati One Kenya Alliance yage gukarugamia candidate inyite baru mundu gwitwo Raila Odinga heno gwati munene muno na in fact ndanyitithania uguo na rugano ndona o haha thiini wa gatheti-ini ya People Daily ya People Daily kana tathi ya gatandatu reka tuingirire hau na nigetha tukorwo tukinyithania maundu macio memere na nikio ndakuriria hau nigetha menyoro uthuthuria ucio ani tondu kuratuika kana tathi gatandatu ga People Daily riu andu aria manyitaga baru munini wa President William Ruto ni marenda akorwo akinyitanira kana agietha atongoria aria methiini wa ngwataniro ya One Kenya Alliance nigetha akahota gukorwo akihota kana agitoria Raila Odinga
nĩtondũ kũratuĩka Raila Odinga rĩu nĩatuĩkĩte no ehũgwo na njĩra nene mũno makĩria. Maroiga nĩ woka mũno, maroiga Raila Odinga nĩ okĩte mũno thutha wa gwĩka ũndũ matareciirĩtie no ũhanĩke. Arathire thĩinĩ wa Mount Kenya region na rĩu atĩ maũndũ nĩ macenjetie na njĩra nene. Hau kabere ndũngĩraiguire mũndũ akĩaria cia Raila Odinga, no mũthenya wa ũmũthĩ Raila Odinga nĩambĩrĩirie gwĩtĩkĩrwo thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Ũhoro ũngĩ nĩ atĩ ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ atĩ thĩinĩ wa gĩthurano gĩa 2017 arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee megwatĩire kuma kura kana gĩcunjĩ kĩa 90% kĩa kura iria ciakorirwo igĩikio thĩinĩ wa gĩcigo gatagatĩ ga bũrũri, na kũratuĩka atĩ Raila Odinga arenda oro kura 24% 24%, na angĩgwatĩra kura icio 24% nĩ kuga nĩagakorwo akĩingĩra gĩturwa-inĩ kĩa kana nĩ akahotana ta mũtongoria wa bũrũri ũyũ. Nake William Ruto ate gĩcunjĩ ona kĩrĩkũ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya ndagakorwo akĩona mũrango wa thingira wa iregi. Ũhoro ũcio noguo ũraririo nĩ mũtongoria wa kĩama gitũ Mheshimiwa Moses Kuria, na nĩ ũndũ wĩho tondũ politics rĩ ti emotions, nĩ mathabu, nĩ namba. Atĩ we mwena waku rĩ nĩkĩ ũroka nakĩo, nĩ namba irĩkũ ũroka nacio, mwena ũyũ ũngĩ nĩ namba irĩkũ ũroka nacio. Mũndũ ũrĩa ũrarutire analysis ĩno nĩ Professor Kinoti. Professor Kinoti ona nĩ wa kĩama nĩ strategist wa UDA na wa kambe ya Deputy President William Ruto. Na arauga kũringana na ũthuthuria twĩkĩte, mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga nĩ areka rĩu maũndũ tũtareciragĩria no akorwo agĩka. Tũreciragia hihi ũrĩa andũ a Mount Kenya makoretwo na guoya wa Raila Odinga, ũrĩa tweragwo Raila phobia, no ũgũkorwo ũrĩ oho thĩinĩ wa gĩthurano-inĩ gĩkĩ. No rĩu nĩ kũronekana na njĩra nene hihi ta Raila Odinga arathi akĩyũkagio thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya kahora kahora. Ũcoke ũririkane na noguo mũndũ gwĩtwo Professor Kinoti arauga Raila Odinga ndarenda gĩcunjĩ gĩothe kĩigana kwa igana, arenda gacunjĩ kanini mũno. Ũririkane gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩna kura nyingĩ mũno, na ũraria ũhoro wa kura makĩria ma milioni 7 cia andũ agema, na koguo he milioni ici 7 rĩ akoneka ta arenda o kuota ya kura icio. Ũguo nĩ kuga arenda gĩcunjĩ kĩa 24-25. Gwa kahinda gaka ũthuthuria ũrĩa ũrekirwo wa mũico nĩ ũronire ararĩ na 28 na ndarĩ ararĩkia kwambata tondũ ngwĩciria no mweri ũmwe arakoretwo agĩthiũrũrũka, arauma na nyuki, arathiũrũrũka, arathiĩ na Ikuru, arathiĩ kũ, na kwa njĩra nene nĩ aroneka hihi tararia ũrĩa atongoria a gĩcigo gĩkĩ makoretwo magĩka. Professor Kinoti akĩaria arauga hihi nĩ approach yao ya gĩthurano ĩroneka nditũ, ĩrĩa maigire matikwenda gũkorwo makĩrutithania wĩra na kingpins ma matũra marĩa mangĩ. Atĩ woka Mount Kenya ndũrenda kũrutithania wĩra na kingpins arĩa me gũkũ, wathiĩ coast ndũrenda kũrutithania wĩra na arĩa tũĩ, to ũrĩa ũngĩũria nĩ me coast ũgwete ona ũtagwĩciria hena Kingi, hena Joho, hena governor hihi wa Kwale Mvurya. Wathiĩ ongorwo nĩ Western ona ũtagwĩciria mũno nĩ ũramenya nĩ kũrĩ Musalia Mudavadi, nĩ ũramenya nĩ kũrĩ Moses Wetangula, nĩ ũramenya nĩ kũrĩ Oparanya. Ũgĩthiĩ Nyanza niwe mwena wa Nyanza wa Luo Nyanza nĩ ũramenya kwĩna andũ ta Raila Odinga, wathiĩ Kisii Nyanza kwĩna andũ ta Fred Matiang'i, wathiĩ North Eastern niwe kwĩna Duale, kwĩna ao. Rĩu koguo ongorwo ndũkũhota gũkorwo ũkĩnyitithania andũ acio rĩ, mũndũ gwĩtwo Professor Kinoti araiga nĩ ũgũkorwo na ũritũ mũnene mũno, na andũ acio mahota gũcokanĩrĩra mathiĩ makũritũhĩrie wĩra ũrĩa ũngĩrarĩ naguo wa kũhoya kura thĩinĩ wa icigo icio, kana mathiĩ makarĩrie na andũ. Tondũ rĩu haritũhaga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩracaria kura cia presidency kana deputy president aracaria kura cia presidency, koguo ndangĩhota gũkorwo icigo-inĩ ciothe kĩhinda-inĩ kĩmwe. No Joho nĩ akuga niĩ ndikuma Mombatha na ikare Mombatha, na ti kura ciake aretha, araruta kura cia gwethera mũndũ ũrĩa areciria wagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka president, hihi ena matanya atĩ andũ akwa nĩ makakuruhanio nĩ makekĩrwo thĩinĩ wa thirikari ĩyo. Na koguo hau niho mũndũ gwĩtwo deputy president araritũhĩrwo mũno. Wa kerĩ nĩ kaũndũ twarĩrĩria na nĩko twanjirie nako ka woi nginya ũrĩa kura ciroywo thaa ici. Andũ arĩa backbone nene mũno ya deputy president ni andũ aya anini, andũ arĩa mena mwĩhoko mũnene mũno na bũrũri ũyũ na marenda kuona mogarũrũku maingĩ magĩkĩka, na o makahota gũkorwo makĩingĩrwo nĩ message ĩno ya Hustler Nation. Professor Kinoti araiga atĩ nginya hihi ona Hustler movement wave yahota kwaga gũgathiĩ kũraihu
angikorwo matigũkorwo makĩoya andũ aya aingĩ anini na makĩyandĩkithia kura. O toguo twagweta kwĩna andũ makĩria ma milioni 5 tũgĩkinya wiki ĩno ĩngĩ ĩgĩthira. Tukiuga nĩ tũkinye wetatũ wiki ĩno ĩngĩ andũ ta milioni 5 magakorwo meheretio, andũ mararĩ eligible gũkorwo magĩikia kura. Na koguo anyitithania factors ici ciothe nikio urona mena wagagu na deputy president aka advisewo ni Professor Kinoti, tafadhali ndukareke One Kenya Alliance ĩugwe hana ĩnyitane ĩthiĩ ĩtwarĩre kura icio ciothe Raila Odinga. Tondũ meka ũguo rĩu nĩ makũritũhĩria biũ, nĩ kuga wa mbere ndũngĩkinya 50% ya kura iria ciothe cigũkorwo cigĩikio, na wa kerĩ mangĩthiĩ me block na manyite mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga ona gũtigakorwo na runoff. Yes. Thank you. Ndeto no aicio no acigwa ni toria cikirirwo urito thiini wa ngatheti-ini citu rucini rwa umuthi. Ndenda tucoke karatathi-ini ga keri tumurike ndeto ya haneri rahutia mwena wa mathako. Ni tondu riu ruhonge rwa thuthuria rwa DCI ni ruritio rwitikire gukorwo rugithuthuria Nick Mwendwa, uyu niwe president wa FKF, kumana na gukumio kana no huthiri wa ciringi milioni 244 na kuratuika itikoretwo ikihuthika na njira iria kiagiririe nginya Nancy Gathungo no ria ni auditor ni muthurimi wa mathabu ma thirikari kana more besha muigira huthirwo na undu umwe na registrar wa kiuyu wa mathako makorwo magika uthuthuria iguru rigie uria besha ikoretwo ikihuthika thiini wa ruhonge ruru kana ministry-ini ino na makorwo makiruta uthuthuria wao. Kuratuika kwi besha itakorwo ikihuthika wega thiini wa ruhonge ruru na Mwendwa akoretwo akiruta wira uria ekwenda. Ndeto ino irakorirwo ikiyumiria makiria hindi iria kamiti yake ino nirikorwo igitio ni Ugunja ni mubunge wa kuria Ugunja Opiyo Wandayi irakorirwo ikiaccuse kana igitetia FKF na uhoro wa ukorwo makihuthira besha na njira iria itagireire mehithanitie thutha wa FIFA nigetha matigakorwo magikimenyeka uria makoragwo makihuthira besha ciao. Ikinya riri riukite o riri bururi wa Kenya wiriga ukorwo ukionio Gagabute ni bururi wa Mali makihuranira gikombe gia kumenya ni aya magukorwo magiqualify World Cup qualifiers kiria giakorirwo ikihuranirwo kuria Mali na Mali kuria twahurirwo bao 6 1 2 3 4 5 6 gwa kiwaru kinene niguo. Mbeca ici kuratuika ciahuthirirwo uru kana ciungumanirio hindi ya AFCON hindi ya championship mehaririria maitu na uria kuri ni ati FKF rwi ruhonge rwa FIFA kana ruhonge ruria rutongoragia mubira thiini wa bururi uyu ni rukoragwo rwi independent institution. Uguo ni kuga FIFA thiini wa mawatho mao kana FIFA ni ruhonge ruria runene muno rutongoragia mubira thiini wa thi rutiitikiritie thirikari cikorwo cikingirira mirutire ya wira ya honge cia mubira iria cithiini wa mabururi mao. Na hindi ria yothe mabururi kana bururi uria wothe wanageria gukorwo ukingirira maundu ma mubira bururi ucio ni kubanwo banagwo. Ni kuririkana na bururi wa Kenya wanabanwo miaka 2 thirikari ingirire maundu macio. No riu thirikari ni yandikire ruhonge rwa FIFA ruhonge ruru runene thiini wa thi nigetha gukorwo rukingirira maundu ma mibira nigetha rugerie gucenjia uria mubira thiini wa bururi uyu uratwarithio na kuratuika FIFA ni ramaheire rutha rwa gwika uguo. Njira imwe iria department ya sports thiini wa bururi uyu irageria kuhurana na ungumania uyu ni tondu milioni ici 244 ni haria ha allowances haria ha kugata tigiti haria ha gukombora nyumba na maundu mangi ta macio riria athaki mathie na nja niho ukoraga mbia cikiungumanio na thiini uyu na nduri FKF tu ni kuririkana ona mwena uyu ungi wa athletics ni kuririkana hindi ya Rio Olympics kuririkana ona hena gwiciria CS ni aratwarite igoti-ini na akihurwo faini nene muno mena nginya director wake uria warugamirire uria wari munene wa delegation iria yathiite kuu athaki makinegena ati twathi ku represent bururi witu no twathi twateanio kundu thiini wa bururi wa Brazil kundu nginya kwaraire gukirathukanio micinga tondu twatwarirwo kundu slamu-ini tugakome kuo no mbeca ni mahetwo cia gukomborithia no tondu nio maramanage ri makumukomborera mukawa kuria makwenda na koguo ucio niguo thina uria ukoretwo wikuo. Thirikari ni iraiganira heirwo riu rutha rwa gukorwo ati nginya ni magukorwo makimanage mbeca ici ati ongorwo ni muthaki maramuriha individually ino niyo allowance yaku ici nicio mbeca ciaku cia mukawa riu we wenda guthi gukoma na kuu thio gakome
no bata nĩ rũcinĩ nĩũnengĩirwo mbeca ciaku twacemania tondũ ũcio nĩguo thĩna mũnene ũkoretwo wĩkuo na koguo mũndũ ũgwĩtwo Nick Mwendwa president wa FKF thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩegũkorwo agĩthiĩ gũcokia ciũria ici thĩinĩ wa kamiti ya mbunge ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire maũndũ megiĩ mathako nĩgetha akorwo akĩaria ũhoro wa kũrĩa mbeca ici ciathire na ũrĩa ciahũthĩkire tondũ nĩ kũroneka nĩ mbeca ici nĩ cia ungumanirio na njĩra nene mũno na mbia iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cikinyĩra athaki citiamakinyĩire nĩ wĩiguĩte nginya mũndũ ũgwĩtwo mũthaki wa tene McDonald Mariga akĩnegena akiugo na hĩndĩ ya nyamuoya athaki nĩ marĩhagwo mbeca nyingĩ allowances gũkĩra ona iria mararĩhwo thaa ici kĩhinda kĩa Nick Mwendwa no gũbatara gũkorwo wĩkwo mũgarũrũku mũno makĩria especially thĩinĩ wa rũhonge rũu nĩ tondũ Mwendwa nĩ ndikĩrĩ mũndũ wa mathako mũno no Mwendwa ndirona harĩa ahatũtwara kĩmathako na gũtũcenjeria coach o hĩndĩ mũndũ ũgwĩtwo Jacob Ghost Mulee arathiĩte wega tũtirahotetwo game ona ĩmwe tũracenjirie coach rĩu tũragũthoma Australia gacoka kauga atĩ arora rĩ tũtirĩ na athaki ega aragĩka atĩ hau ndakĩehere na nĩwe ũhetwo rũtha na mbeca cia gũkorwo agĩscout athaki na athaki nĩ aingĩ mũno ũngĩthiĩ matũũra-inĩ maina wa Kĩhumo tondũ nĩ njũĩ nginya kwanyu na hau nja no ũkoraga kiumia kumĩra ũguo kĩharo gĩkorwo kĩihũrĩte kĩna athaki na andũ ega ũkarigagwo nĩkĩ andũ aya mataroka gũscoutwo andũ arĩa aitũ twĩ nao na nja tũtirĩ nginya tũrarĩkia arĩa me thĩinĩ wa Europe arĩa me America arĩa me mabũrũri ma Warabu-inĩ arĩa marathaka mũbira no tondũ wa kwaga mĩbango mĩega ũgakora mũthaki ũcio athakire nginya gĩcenjia citizenship tondũ nĩ arona kabũrũri wake ũkaramũrũmbũiya tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na ndeto ĩno tũkĩũranie gũthiaga atĩa. Daily Nation ngathĩti ĩyo tũmĩrũge na ihenya tũmĩmũrĩke nayo ro hanini na cia wa igũrũ nĩ tũkĩaria na Deputy President William Ruto nĩyo ĩkĩrĩirwo ũritũ na njĩra nene no hena ndeto ĩngĩ haha ĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Roll na Kimwarel. Ũgĩthiĩ nginya karatathi ga 10 nĩ ũkuona ndeto ĩno ĩrahutia Roll na Kimwarel nĩ tondũ kũratuĩka atĩ Treasury kana Ministry ya Kĩgĩna rĩu ĩna mĩario ĩratwarithia na mbere ya ũrĩa magũkorwo magĩkĩrĩha contractors kana arĩa mahetwo kandarathi ya gwaka Roll na Kimwarel o ũndũ ũmwe na damu ĩno ya Itare. Na kũratuĩka ũndũ ũyũ wagĩthiĩ na mbere a Kenya no megũthiĩ na mbere na gũkorwo magĩkĩrika mĩhuko-inĩ yao makĩria nĩgetha makorwo magĩkĩrĩha arĩa makorirwo makĩtigithio wĩra harĩ waki wa demu ĩno ya Roll na Kimwarel nĩgetha atĩ tũkorwo tũgĩkĩheo mbeca ciakoretwo cikĩinsuĩtwo cia ũrĩa damu ĩyo ĩgũkorwo rĩngĩ mbeca tondũ mũndũ akĩigaga ngari insurance rĩu gwatigĩte kwĩna mbeca ciakĩigĩtwo cia kuinsure project ĩno na rĩu nĩgetha ikorwo igĩcokio no nginya arĩa mahetwo kandarathi ĩno makorwo makĩrĩhwo very true na ũhoro wa Roll na Kimwarel nĩ ũndũ ũkoretwo wena kĩriga tondũ thutha ũyũ nĩ gũkoretwo na maũndũ maingĩ mũno maumĩrĩte merũ nĩ kũrikana nginya andũ arĩa othe marekĩrĩtwo atĩ nĩ maungumanĩtie mbeca icio cia Roll na Kimwarel aingĩ nginya nĩ kũratuĩkire marekererio matirĩ na cira wa gũcokia kambuni ona iria nyingĩ ciahe kambuni ĩrĩa yahetwo nene mũno na ndĩarĩ ya bũrũri ũyũ yumĩte gwĩcia bũrũri wa Italy na koguo nĩ kaũndũ gagĩkoretwo gagĩthiĩ na mbere na nĩ kaũndũ kĩ igoti-inĩ kaũndũ hihi tũgweterera kuona maumĩrĩra ũrĩa gũgũkorwo gũgĩthiĩ no mbeca ici nyingĩ nginya ta icio cia insurance nĩ mbeca ona ciagĩrĩirwo nĩ gũgĩkorwo cigĩcokio tondũ project ĩyo yenyewe ndĩacokire gwĩkĩka na nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ ĩrũgamĩte na koguo no kaũndũ ga gũgĩkorwo gagĩbuatĩrĩrwo hihi na tũgĩbuata kuona nĩ atĩ mbeca ici nĩ cigũkorwo cigĩcokio. Hena kambuni ĩno ĩretwo CMC Diravena ĩrenda ĩkorwo ĩkĩrĩhwo ciringi birioni 12.6 kumana na kĩrĩa ĩrakiuga atĩ nĩ yakorirwo ĩkĩrũgamĩrio waki wa damu ĩno hatarĩ na mũtaratara mwega maramĩta breach of contract 12.6 billion icio nĩ mbeca nyingĩ mũno ũnengerete mũndũ na ti tondũ wa wĩra ũrĩa aruta tondũ wa handũ maratathi mathire magĩikarĩrwo thĩ mũndũ waikarire thĩ akĩmenyaga hihi gũtirĩ na mbeca icio kana kambuni ĩno ndĩrĩ na ũhoti wa gũkorwo ĩkĩruta wĩra ũcio agĩcommit bũrũri ũyũ kũrĩ kambuni ĩyo na rĩu no akĩona rĩu hathara iria rĩu tũratwarwo na ũhoro ũcio njũru mũno no igue ciĩ mbeca nyingĩ reke na thirikari ndĩkĩagĩrĩirwo nĩ kũrĩha no ũngĩthiĩ rĩu ningĩ mathiĩ magoti-inĩ mathiĩ magetie mbeca icio kũringana na contract ĩrĩa masainĩte no ũkore mena haki ya gũkorwo magĩtia mbeca icio ũguo ciragwetwo kũratuĩka ciringi birioni 4 ciakorirwo ikĩrutwo mbere nĩguo gwaka damu ĩno ya Roll na kũratuĩka ciathire mĩhuko-inĩ ya andũ gũtirĩ wĩra ona ũmwe ciakorirwo ikĩruta
ciringi bilioni 4. Okay, bilioni 4 ndirageria kuga bilioni nigetha makimenyo ritu wa mbeca ndiratomokeka ni kurituha na watu tariki 10 na kamweli ni gukora nayo ndeto ino ya NYS na wandu aria makoretwo mathitangitwo magikurani na ngukumio ya NYS undu mwe na uria wakiri PS wa Youth na Agenda Lilian Bogo Omolo riu ni marenda gukorwo makirekererio na maroiga ciro cio ni wikururirie muno na ni wikarire igoti-ini na kuragituika riu nginya ciro no nguru githie na mbere mwaka wa 2022 na wakiona haria tukiumite 2022 na ni andu 30 aria makoretwo marutaga wira thiini wa wabici wa thirikari na aria makoretwo magikuruhanio na ngukumio ya ciringi milioni 231 na riu cira wao ni ukoretwo wikururitie kuma 2019 thaici bado gutire ndu uri urahanika kuratuka hearing iratanyo gukorwo igikwo tariki 17 mweri wa Mei 2022 ni very true nacio ni thina munene muno tukoragwo naguo na magoti ma bururi uyu ati riu tari mundu gwitwo Lilian Omolo ni ona ni arugamirio wira andu acio angi 30 ni marugamirio uri ona wari CS ndi uria wakirugamirire hindi ona ni acokirie akiuma na akithurwo eta governor wa county mwethini wa gicigo giki kia gatagati na koguo ni kaundu gakoretwo gagikururia muno magoti-ini na hihi ni kaundu kagirwo ni gugikorwo gagitengerio otoguo marauga ni wega kana ogoro ni magukionekana mahitia magitwirwo ogoro matiri na mahitia ri makirekererio twekio kia muthia ni toro mahinda ni ndakena muno ni gukorwo tukionana kivyo kiu kingi tutiahotire gukorwo tukionana kwari mashujadi na koguo ngire mukenu muno ni gukorwo tukionana rucini ngeithi nyingi muno kuma murata wakwa wa kuria Ndeia na ni murata waku muno mundu gwitwo Kigathi ngeithio muno murata wakwa wa kuria Hot Step ria njirire ni amenyire ni ndiroka gukorwo rucini na njira nginyirie maino wake humo ngeithi ciake ni murata waku muno na koguo ndakiuma guko ndirakethi kuria gwa Kameme FM tondu wa baratha ya Kameme eni thank you na wacoka ungeithirie Kigathi muno Hot Step kuma Hot Step thank you ni akorwo akiruta wira mwega muno wa iria migunda ya ruta wira mwega asante ngatho cia moyo asante sana thank you no wego cini mutonya Njenga twakorwo tukihutia mere matatu maria mekirirwo ritu gatheti-ini citu itana keinikiriria thake gumenyithia Shige Farmhood Ventures Limited amakurehire Masinga Meadows Phase 2 brought ile kilomita 1 kuma Farafara ya Rami na brought ya 50 by 100 thogora ni 1,100 ki deposit ya 50,000 icio ingire kwa hinda ria mieri 6 wari ha cash ni uraheo discount ona inywe mwege kudi guku ni kuirigire kwina mai na kwina thitima na guthi kuona brought ici no muthenya wa Jumatano na Jumamothi thaigire cia rucini gutiri mari ma transport na gia kuria wi murumbuye Avijisha shiko ya Ruiru Town Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank no mahurire na bayo ya thimu ile yani 0704 554433 0704 554433 kana 0703 554433 Farmhold Ventures Limited guiding you to own andia na nigetho korwo kigira broti tukorwo tugikiria ndagika itari coho ngoro gicokereria na ngiri 150 tukorwo tukenengererio non-seize thimu-ini yaku na ihenya M-Pesa paybill number wikire namba ya 7716393 account ni morege kiugo pato tumeigana rimwe wihotanire ngiri 507716393 account ni mpata tumaigana rimwe peke yake wihotanire ngiri 50 tuikerie turacokereria na dereti umuthe ni mwaki yegemainie note tidugathie kurayo Orerorera Kameme TV. Once again tuko hapa